Iko imara, imesimama kidete. JKN imesija na tumesija. leure. Yes, still on TBT. You see nowadays, packaging ya indo cia kugurwo nduka-inĩ nĩ yacenjirie muno. Yes, tene kwĩ indo citakwaragwo packaging. Mwene nduka arehe kĩndũ in wholesale ri wabatara ũkana kĩndũ gĩaku wĩkĩrĩrwo. Yes, ta rĩu tene ri andũ arĩa magũraga irio cia mahiũ tondũ tene irio cia mahiũ itiagũragwo. It's a new age thing. Tene andũ matiagũragĩra mahiũ irio cia nduka. Te brain. The only thing ciagũragĩrwo nĩ gĩcumbĩ kĩarĩ ho. Yes, na gĩtiarĩ goro. Na kũngĩehire kweheri nĩ mwaruga nakĩo gĩtheri. Kũngĩahiũhirie itugĩrĩ. Yes, nĩ gĩatuĩkaga for domestic use. Exactly. Na matuko mau wathiaga na kĩrĩa ũrekĩrĩrwo nduka-inĩ. Yes, ta rĩu ona cukari nĩ wakoraga mwendia wa ndukari ndarĩ na karatathi. Yes, waigua werwo atĩrĩ ũrekĩrĩrwo ha kaneana. Yes, ũgagĩthiĩ mbĩrwo ũgekĩrĩrwo. Yes, na kaũndũ kau no ka affectaga ũhoro wĩgiĩ containers mũciĩ. Yes, nĩ ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ gĩcagi ũkore mena kĩbaba gĩa cumbĩ, mena kĩbaba kĩa mũcere, mena kĩbaba gĩa cukari, kĩa majani, just from recycling, tũindo tũrĩa wagũra natuo. Yes, tene rĩ cumbĩ wahũthagĩrwo wĩ karatathi karĩa wagũrirwo nako. Yes, yes, na expert agũthima cumbĩ na rũhĩ maroka mathire. kothi ĩyo nĩ ĩroka ĩthirĩte. Kothi ĩyo please, na nĩ ĩyo yarĩ nĩ ritho thuburia na kũinainia cumbĩ. Yes, na mũirĩtu angĩakinyire kũiganania cumbĩ wa rũrĩnja ũcio nĩ amenyagwo rĩu ũcio no acokanĩrĩrie mũciĩ. Kothi ĩyo ndĩarĩ notes, ndĩarĩ theory. And no one used to teach you. It was just common sense. Yes, na mũndũ aka observe, ago nĩ mũirĩtu aka observe nyina. Yes, akona o ekaga ũguo athimaga ũguo. Kamenya kau nĩ ga pinch na eka. Tondũ kwĩ mũndũ wainainagio ũguo irio icio mwacirĩagĩra thĩna. I know the maximum you would do nigetha qualify gũtuĩka rĩu pilot wĩna flight hours nĩ maita maya merĩ. gwĩkĩra maita ma matatũ rĩ ũgĩcamaga rĩ you are a rookie. Wehe ndũrĩ expert. Yasa yarĩ wĩkĩre rĩmwe ũcoke ũtĩre gũcama wĩkĩre kanini uruge wĩkĩre rũhĩ ũcame. Ona cai na wacama rĩ okorwo na kĩhĩ kĩanyu nakĩo kĩhutithie mũiko ũmwe nakĩo gĩcame. Ona cai cukari wathimagwo na gĩcungi. Yes, wĩkire ũguo waikia gĩcungi expertise yaku yamenyagwo weka ũndũ ũcio with finally nĩ wekĩra gĩcungi wekĩra cai-inĩ ũgakũnja cukari tondũ nĩũramenya you have achieved the proper taste. Yes, na ũkamenya kũringana na gĩthimo gĩa family yanyu cukari ũcio nĩ mũcamu. Yes, and there was a very thin line gatagatĩ ka wastage tondũ he andũ ningĩ ũngĩatuire cai ngogoyo wĩyethere nginya haro. Yes, gũtiarĩ container no tũme nginya the powers of that home. Yes, mekĩre caveat ya cukari. Yes, gũtiarĩ container atĩ ũrĩa ũkoraga atĩ wĩ mwĩna salt shaker thikũ ici. The salt shaker. You see nĩ ũkũgũra kĩndũ kĩna container mũgatuĩke mũtũre marima. Gũtiarĩ mo improvise. Waigua mũndũ uga atĩrĩrĩ nĩ mũgeni oka na nĩ irio icio nĩ cigũtigĩtie cumbĩ ũkarerwo baiti ng'ima wĩinainĩrie wenda kũhorera cumbĩ rĩ nĩwe wĩkũ
kana aria mageria ukareherwo cumbi na gaciko at least we na gaciko ni uteithia guthima thima exactly na utie kindu kia painstaking tawe mugeni uge sukari ti musamu you see musiano ni meimaga ni undu wa huthu ni okay na ku minimize wastage yes no rugo kamugeni ri ni mwaruragia au ni okigo kururia kianjirie ni mwaragia no igwa mugeni gwa atiri na mukite sukari ukareherwo giciko ke kanyore thiini giititwo na most discussion doko muingi utigarite muno ni iciko ici ni iciko ithano we ukihuthire kongosity yaku ugicirie kana iciko icio ithano ugitua family yo makenyuage ndubu we ugikire wothe ugikibatigia ndubia-ini ndithi uinokie cama wao na kata thikaumete maria maingiri gatiarutagwo riko kaumaga na thiini na cukari ucio wakoragwo what do you call moist mugumu wena kogunyu yes ukathio kiagiciko na mukona mugeni ucio mataheo handsome ngomaga gucema agakwira atiriri onani no njitie nyongerere kana ugatwari ona ndugetie utwarithio gikombe au he mugeni wongererwo cukari na urugirwo na urio na mugeni ucio ni wa sama ukamenya riu ni guthukire piu no uri uragwo kauga badu wakiuga ndikihurwo bara matai cukari wi mwiri reke hurwo ndina mucamo tathira tono amenyaga wega ta wega yes ucio mugeni akirigwo ni buremu ya kuma yes haro ri ukunana nayo ni otueke kionereria kuna ciana iria cikoci cia saitani kathi gwitwaririria makombe hau he mugeni wikirwo cukari ni kukurimite wagura cukari ne mesiasi ni wetiroria nyoni ri akira ndauo na ni njikire niego yo sameru wajameirwo vai kumuonia ni mwiri witirie ukoria tari ringi guku uri wongerera cai cukari tari ringi ni ndikumenya ni gwika uru ni hakiri utari gutiare containers ndiko icio ati ruri ukoraga ati ona rugongo ni uguthie ukora ndu mena they even sold those containers siguragwo igekiro nginya mutu me matuko mu mate the families were actually large mutu umaga from the packet to the sufuria na nikiona thiko icio ndo macinyita ngima na irata thiria mutu tone matiga mutu ni utigagio bagiti-ini tena kakaworo na ni mwara kara uno nyoko wa kuringa ni mwona hata he mutu atigia no wakiruragira ngima kirugo tari movie na kira ikoro kwanyuge kauga atiriri niegua ni ire ukamboga semoya na muiko wake waikai ngima ni ire wala yo ndiraruga ngendie Uguo gutiare container yes no chidire muraria wa bagiti yes matuko mau mangiri kiondo o ria kiumire githii na gakonia thiini ri yoka ya kujua hua mwitu nake kamenywo ugi wake wa kuruga ukinyite ha ni undu uria araigarania mai maria meriko na thani ria ivatira atake mutu atake uiria hiya na agakuja kauga so icokio acio ni expert acio ni metagwo gourmet chefs yes nega ithirana yes na some men who are not very progressive yes mathi manginya mutu kwao yes
they would do cietagwo atĩa nyamũ ici tuoyagwo nĩ IEBC handprints nĩ mekĩraga biometrics. No, those men are not even around anymore. Nĩkĩraga biometrics settings. Matiacokire gũtongona hanini. They never. Nĩrĩa mahũra mũtu irore. Igaranagia mũtu ekĩra guoko. Na nĩ wahĩtũkagio harĩ yo gĩthi kũrugwo onekana harĩ ona seal. Akona gũtirĩ na interference ya server. Ya seal. Onekana the registrar of lands. Matiacokire gũtonga andũ acio. There were no containers. Okay, ndiũ kũrĩa container ya majani yaumaga tondũ rĩmwe nĩ yakoragwo mĩciĩ ĩmwe. No otherwise maya mangĩ majani rĩ gakũnjagwo agakindĩrwo hau rũthingo-inĩ rwa ndoro. Sana container ya icani yaumaga rĩ. Yes. Either muthiĩte kũndũ mũgakora andũ rĩu andũ aya makĩrĩ matakĩrĩ na mathĩna mau maingĩ. Wakora marĩ na kĩbaba gĩa koko yathirire mũkahoya. Tondũ koko kũrĩ andũ twakũra na twakinyanĩra tũtarĩ twagũra kĩndũ kĩ mũkebe-inĩ na ti poison. Ti marathioni. Ti marathioni na ti kero ya gũita kĩoro. Dawa ya kahũa. Yes. Kĩndũ mũgũra kĩ mũkebe-inĩ nĩ nyitĩra. Umenye nyitĩra na warĩ tin reused. Yes. Umenye maguta ma kũrĩa affordable makoragwo na kĩ na karatathi it's wrap. Makoragwo marapĩtwo na karatathi. Yes. Ona temagwo na kahiũ. Yes. Ona mũndũ okire gũteithia andũ rũgongo na tũ container nĩ ũrĩa waraire kanjoma gaka kanini. Tena ngionia kĩndũ kwanyu mũrĩ you know the have not wone kĩndũ gĩoka na mũkebe nĩ amenya either nĩ medicine kana poisonous bone. Is hazardous. It's hazardous. Yes. Take mũkebe no mimi kwa mũkebe wako kuna drink chocolate rĩu wakoragwo wahingũra kaigũrũ rĩ there was an aluminium foil that used to preserve fresh. Rĩu yo wahinya kũhingũra koko borute ku no ya maguta marĩa marĩ na mũkebe na ma cowboy ine uri yari tin. Yes. Na bidhari ya tin. Actually twa millennials ri ni twa survive na kindu gitagwo sachet. The Kadogo economy. Actually indo ciothe cietagwo ka teng'erera kaomo toshani kwaja kaomo ka ng'oni. Arĩme mũndũ wa nduka nĩ ũndũ wa kũrĩa kũmũkombithia rĩ nĩ athiaga gũtarũra kaomo kau atarũra kamwe gaitĩka kauga yes kĩo nĩ guo na ndangĩkũhe kaba ona ũre kaba ũre no nĩ twa survive na sachet mũno no iko sachet omo sachet gwaja koko sosoa koko sachet dextrosa sachet ona nĩ gũkĩte gacohi gekĩragwo sachet kwaja rĩu kau nĩko gatũmire mirinyo tũtuĩke alcoholic arĩa twatwaririo nĩ njohi na mũtitho nĩ ekire wega kũnina tũnyamũ tũu tondũ wakora nginya kĩhĩ nĩ kuonga kai gatindaga ha icio ciĩtagwo ciũra icio nĩcio ciĩtagwo ciũra mũthoni no akorwo toĩ ciũra icio cianinirwo nĩ watho wa mũtutho na kwarĩ marikeni sapphire kwaja sapphire yes na marikeni yes cia sachet yes eci tiarĩ njũru they were bad horrible njũru piũ warĩ nginyaga 10 na 30 yes wona mũndũ na tũgũra twĩrĩ mũhuko ũyũ no was horrible no ciarĩ njũru yes generation ya sachet kwaja kaomo nĩgetha mũtikonwo